Praise God. Mwathani agocwo, atungatĩri, athuri a kanitha, na atongoria, na andũ arĩa mokĩte kumagaria Kĩoi Junior, mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩrenda tũthome rũgano, na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Paul Rufus. Ndĩrathoma rũgano rwa Mũkata. Rũgano rwa mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu. Gũciarwo. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu aciarirwo mweri 22 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 1987 itũũra-inĩ rĩa Kĩgoro, Maragwa Ridge, Murang'a County. Nĩ aciari ake nĩo mũtigairĩ James Njenga Magua na Irene Wairimu Kĩoi. Ararĩ mwana wa kana. Maciaranĩirwo na Susan Wambui, Sospita Magua, niwe Magua Kĩoi, Penina Wanjiru, Francis Mwangi na Emily Waithira kana DJ Emmy, ũnyinyi wake. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu nĩ arerirwo ta ciana iria ingĩ na nĩ athĩkagĩra aciari ake. Nĩ ateithagia wĩra wa mũciĩ ta kũrĩma na gũtungata mahiũ. Gĩthomo. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kiugũ-inĩ Primary School mwaka-inĩ wa 1994 nginya mwaka wa 2002 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCPE. No nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gĩthomo nĩ acokerire kĩrathi gĩa kanana cukuru-inĩ wa Kĩambamba Primary School mwaka-inĩ wa 2003 na akĩhĩtũka wega. Nĩ acokire agĩthiĩ Nairobi kũrĩa ambĩrĩirie kwĩruta ngita o agĩthiaga na mbere na mathomo make. Kanitha. Mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ abatithirio mwaka-inĩ wa 2000 kanitha-inĩ wa ACK St. Luke's Kahuho, na thutha nĩ acokire akĩigĩrĩrwo moko mwaka-inĩ wa 2002. Mũtigairĩ Kichukui o akĩrutaga kũhũra ngita nĩ aingĩrire bandi-inĩ ya mamawe nĩwe Kamande wa Kĩoi, na magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra kwa ihinda inene, na thutha ũcio akĩrũgamia wika na gĩkundi kĩa Orchestra Kabiti Boys, wĩra ũrĩa ararutaga nginyagia kũhurũka gwake. Nĩ ararekereirie nyĩmbo nyingĩ ta Nĩ Ũmbuaga Wana, Kĩrimũ Taniĩ, Suicide Note, Hypothermia, Mũndũ Wĩna Hĩa na ingĩ nyingĩ. Ndwari. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu aratũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa 2024 ũyũ tũrĩ, nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na akarigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Beacon of Hope Mission Hospital Ongata Rongai na Guru Nanak Nairobi. Kũrĩ mweri 28 mweri-inĩ wa ĩna mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, nĩ aguthũkĩirwo nĩ ndwari ya naihenya na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Ruaraka Uhai Neema, kũrĩa atangĩkĩirwo agĩcoka agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ya KU Referral Hospital na agĩkoma. Nĩ athire na mbere kwamũkĩra ũrigiti. No kũrĩ mweri 29 mweri-inĩ wa ĩna o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ ta thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 37, 37 years. Nĩ atiga mwana ũmwe wa kairĩtu na nĩwe Rita Wairimu. Nĩ Ngai waheanire mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu na no mũcokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo.
Niturakwendete no Ngai arakwenda makiria. Uruka uhoro Kioi Junior na muini turendete. Thank you. Muthuri ucio ni akurorete wega ni tondu ni atuthomera rugano na ni tuthiete wega. Ni tukwenda guthi tuhanyukite ni tondu he kindu tutangihota gu control, no tuhote gu control miario itu na mawiko maitu, no tutingihota gu control iguru, na ni turona hena undu rirathie rikiugaga. Twakinya hau ni tukwenda kuingira thiini wa miario itari miingi, na tugaga itari miingi ni tondu rugano ni rwandike. Waheo mweke ndugoke kuhunjia to tu urahunjia. Waheo mweke ndugoke kunyitana ugeni to ni kunyitana ugeni. Waheo mweke ndugoke kwiranira kina to tikio wero wiranire. Wero waria handu-ini ha family ndukaria handu-ini ha thoni. Wero haria handu-ini ha thoni sifu we guku ndukaria wa sifu. Nigetha tuhote guthie tukinyukitie na nigetha tuhote gugikinyukia uria kwagiriire. Koguo twakinya hau nitugwita mwaria wa family uria ukwaria egwitwo Nancy Shem. Nancy Shem niwe ndirerwo kwaria handu-ini ha family. Ndirerwo ngari iria KDP gwiciria weheria wa hingerenge akona wakieheria akondu kieheretie ukieherio biu. KDP 914U. KDP 914U. Mwaria wa family Nancy Shem. Pastor. Okay. Ndirathoma uria njiritwo Pastor Shem. Nikio aikarire othe. Karibu sana mchungaji ukere handu-ini ha family. Nake murata handu-ini ha arata othe ni aingi gitao waru Ngai na we haragirie nigetha warie handu-ini ha arata. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngai ni mwega na tukamcokeria ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Pastor Shem na mucio ndi muthoni wa muiritu ucio ukurugamite hau witagwo Nancy. Na kindu kiria tungiuga ni ati mwanake ni mwanake munini, mwanake witu ugwitwo Gibson, na he mundu oigire akiuga ithanduku inini nirio rikoragwo riri iritu muno, na ni uhoro wa ma riri ta family ni ithanduku ritwituheire, no ningi tugacokia ngatho ni undu wa uguo mukire mwagitunyitirira na tugetikira uge wa Mwathani, tondu maandiko ma Ngai moigaga thiini wa Hebrews ibuku ria Abrania 9 mwari wa 47 kiugo kia Ngai kiugaga it is appointed for man to die once and after that judgment. Ogwo muturire uyu twakimenya ati muturire ni umwe na muturire ti haso tureka ukoragwo ni final. Tugagitikira ati Ngai ogwo otogwekite tukamcokeria ngatho ni undu wa matuko macio aratuhete Gibson. Ari mwanake turerete, mwanake muhoreri, akoretwo mwanake wina maundu maingi tiga no haria ringi anake makiumagara ringi ni makunyitwo angi akudhikanite na igana mitatari ya turuto mathomithitie mithingi iria tumahete makahana ta marareganyirwo hanini, no ni mwanake turendete na ni akurite ari mwanake wendete aciari uiguaga kirira inyagia hau aumagarire agigithie ukimatha. Riu gutio tungiuga no gwitikira twitikirite uge wa Ngai, tondu uge wa Ngai naguo ndukiri mugaruri ucio, no we tugutigira maundu macio family twihete hinya na tugetikira uge ucio wa Ngai, tondu family turi andu metigirite Ngai. Ino family ni family etigirite Ngai, uguo maundu macio mangi mareru ithu tutingimamenya, tondu o mundu ni akiri witikio wake kutigana uria akuona, na Gibson wenda kiri mwaria wa family. Riu ucio
ararĩ na study yake na family tree study itũ ikĩmono na nginya kanitha wĩ gũkũ na ithuothe tũrĩ gũkũ ta atungatĩri nĩgetha gũkĩruta wĩra ũcio ũtigarĩte kũringana na ũrĩa watũkora. Thengiũ mũno, Ngai aromũrathima. Asante nĩ tondũ wa kwaria handũ-inĩ ha family. Rĩu tũkũria Bwana Gĩtaũ wa Rungai nake on behalf ya alata Ndega ibathe andũ a kanitha, athuri a kanitha, arata mũciĩ ũyũ, mũndega inyuothe. Niĩ hakwa njĩtagwo Gĩtaũ wa Rungai, no njĩtagwo wa Njenga korwo ndagarũrirwo nĩ aini nĩ arata akwa mũno. Matongoretio nĩ ũyũ ũrathire, nĩona nĩ mũkuĩre mũno, na ona gũtuĩka mũhunjia auga andũ matikarie mũno, no nĩ ngwĩhoya hani ndĩmũhe story hani tondũ he kaũndũ gathiaga na mbere, na nĩ ngwĩhoya rika rĩrĩ rĩnini ũhoro wa kũhũthagĩra thimũ na kwaria maũndũ mũndũ ũtaramenya nake nĩ mwĩthiĩri. Ũmũthĩ nĩ niĩ, rũciũ nĩwe, nĩma? Koguo rĩrĩa ũraria cia mũndũ rĩ ũkamenyaga onawe wĩna kĩraka weĩkĩra na ũkaragia ũrĩa ũramenya. Kĩoi nĩ mwana wakwa na Kamande nĩ mũira, mwana ũcio nĩ niĩ ndĩrete kuma Nairobi na tũratũire nake. Thibitarĩ ĩyo ũraigua ararĩ Rungai rĩ, nĩ niĩ ndamũtwarire, twĩna mwanake wĩtagwo Njenga. Nyina Njenga amũrugĩra nginya acoka raini biũ. He mũthenya ahona biũ nĩ ndathire kũmũcerangia nĩgetha acokie raini nginya mũtwe. Na mwana ici nini mũtige kanyamũ kangĩ wega kũmeria, ũkanyua tũmaĩ kana turungi tondũ no ũrabatarĩka. Na Bwana Chief hau nĩ ũkũgweta o hanini ndakĩera. Rĩu rĩ mwanake ũcio rĩ ahona biũ rĩ nĩ anjĩrire na kanua gake, na Ngai nĩ mũnene tondũ nona nginya nĩ ndaigũka nginya magũrũ. No njĩtĩkĩrie thĩ Ngai nenda cio ndĩreterwo Naivasha kwa mũthuri wĩtagwo Jimmy wa Kĩonge. Kĩoi nĩ athire, twambire gũceranga, twathire thikũ ta ithano, ngĩmũtwara Ruito tukiuma Ruito tũgĩthiĩ Tanzania, kuma Tanzania tũgĩthiĩ Taveta, kuma Taveta tũgĩthiĩ Voi, kuma Voi twararĩrĩire mũtitũ wa Ndei. Mweri 12 tũgĩũkĩra tũgĩthiĩ o Rungai tũgakinya mweri 13 nĩ athiaga kwa Jimmy wa Kĩonge kũina. Tũgĩkinya thaa 5 cia mũthenya no ainaga kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ. Ngĩmwĩra reke tũthiĩ tũceracere Naikuru. Nĩ twathire na tũgĩcera biũ, no twĩ stem tũgĩcoka rĩ Kĩoi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ingĩakũita nĩ ndathiĩ Naikuru. Ngĩmwĩra korakwe. Mĩario ĩgĩkinya hau, tũgĩkinya na ngĩmũtiga wĩra na makĩenderea marĩ na mũtumia wĩho. Rũgakogeithia andũ anini, ũcio nĩwe tũmũtigĩire Kĩoi. Niĩ ngĩcoka Rungai kĩndũ thaa 4:30 cia ũtukũ. Ndamatigire na nĩwe wamũragĩra ngita. Koguo na Kĩoi rĩ gwakwa rĩ mũtungatĩri reke ngĩmwĩre Kĩoi iria arathire mũndũ wa Ngai na mũhonoku tondũ ararĩ na Bible na ngita. Mũndũ ũcio nĩ wa kũrĩa kũngĩ kweli. Ningĩ ngoma nĩ arĩ kĩndũ gĩake, githĩ ti kũiyaiyaga na mũramũhingũrĩra mũrango nĩkĩ? Thayũ wa Ngai na Ngai amũrathime. Mũthuri ũcio nĩ agũrwo rũhĩ rwegega gũkĩra rũu. Asante sana Bwana Gĩtaũ nĩ tondũ wa kwaria na njĩra ĩyo. Mũndũ gwĩtwo neighbor arĩ maũndũ maingĩ tiga mũkorirwo mũtunyanĩte mũhaka. Mũndũ gwĩtwo mũgwĩmi no ciugo itarĩ nyingĩ. Erwo Bwana mũgwĩmi handũ-inĩ ha neighbors. Mwathani agoco rĩngĩ hamarĩtwo nĩ mũgwĩmi guo mwaigua kana neighbor wa mũciĩ ũyũ, na wa kerĩ nĩ niĩ mũthuri wa itũũra rĩrĩ. Koguo niĩ no ngatho ngũcokia nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩũka itũũra rĩrĩ, andũ a itũũra rĩrĩ na matũũra mau mangĩ matũrigicĩirie
njokerie ngatho andũ a Nairobi nĩ ũndũ wa arĩa marutĩte wĩra mũnene na wĩra wa gũtũrehere mwĩrĩ wa mũtigairĩti Gibson Kioi. Ndacokia ngatho nyingĩ biũ na ngauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nguoya kamweke gaka in behalf administration njĩte our assistant chief nĩgetha ariauga hau nĩ hakwa ngũkũhete wa neighbor. Thank you. Rĩu twaima hau tũgũthiĩ tũthiĩte nĩgetha tũthiĩ tũthondekete mahinda nĩgetha tũgĩkinyũkie. Bwana asifiwe. Ndĩrathiĩ ngĩgarũraga program nĩgetha kinyũkia wega nĩgetha tũkinyũkie na o hau akĩmwĩtĩra rĩ rĩu athuri matikararagio mũno. Rĩu twĩte assistant chief na nĩgetha nake acoke atwĩtĩre chief nĩgetha tũthiĩ tũkinyũkĩtie. check na tũgetĩkĩra kwambata haha igũrũ andũ othe nĩmekũrĩa. Kanitha, family ya Kioi na arata na andũ arĩa othe mokĩte nĩgetha tumagarie Kioi Junior, nĩndamũgeithia mũrĩega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Maina na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. The assistant chief wa Gũkaria sub location thĩinĩ wa Kabiti location, Makuyu division, Murang'a South sub county. Niĩ njũkĩte ndĩ ta assistant chief na ngacoka ngoka ta mũrata wa Kioi Junior, tondũ Kioi Junior tũreretwo nake na twathomaga nake na tũikaraga gĩtĩ gĩkĩ. Koguo na niĩ ndĩmũkuĩre na nĩ njũkĩte kumagaria Kioi Junior nĩgetha athiĩ akahurũke. Kioi arakuire mũndũ wa Ngai, icio ingĩ ciarĩ o maũndũ ma gwetha fame na gwetha likes na followers thĩinĩ wa internet. Koguo Kioi nĩ tũramenyaga ararĩ mũndũ wa Ngai na tũtingĩmũtuĩra cira. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, ngwenda kwarika our chief nĩgetha nake atwarĩrie hau hangĩ tũnengerwo program. Thank you. Karibu chief. Thank you, assistant chief. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Okay, mũtungatĩri witũ na mũtungatĩri ũrĩa tũrarĩ nake ũrĩa ũrarĩ praise ruoro rĩu, twĩna evangelist, timu yothe ya kanitha, pastors arĩa othe mokĩte, family ya nyina wa Magua o hamwe na family ya senior late Mr. Gibson Kioi, andũ a itũũra rĩrĩ, ageni, atongoria arĩa othe mangĩkorwo makinyĩte gĩikaro gĩkĩ kuma kũrĩa moimĩte, nĩndamũgeithia o rita rĩa kerĩ. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa nĩ Kariũki wa Kari na twaigua moigua ndetwo nĩ niĩ cibũ wa location ĩno ya Kabiti, na gũkũ tũrĩ nĩ Karia-inĩ, na Karia-inĩ ĩkĩrĩ thĩinĩ wa location ya Kabiti, tũkĩrĩ na area ingĩ no rĩu ũronanie gũkũ no kuo nyumĩte. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ mũtungatĩri, ngĩenda kuga nĩ ngũgwathĩkĩra ũguo woiga tondũ ũkĩaria tiuma haha na ndikwenda kwaria mũno, no nĩ ngwenda kuga nĩ pole o rĩngĩ kũrĩ family arĩa tũtonanĩte kuma rĩrĩa Kioi Junior etirwo, tondũ ona ithuĩ rĩrĩa twaiguire ũguo nĩ tondũ tũthomaga na mami wao, no tũkĩte gũkũ Macakaya na tũkomĩrĩria family. Ũguo rĩrĩa tũroiga nĩ mũtukĩte wega rĩrĩa mũkĩte mũnyitanĩre na ithuĩ, no tũkaigua tũkenete mũno. Mwanake ũcio wĩtĩtwo ithuĩ ta andũ a gũkũ Kabiti tũmũĩ nĩ ũmwe wa timu ya anake arĩa makoretwo marĩega mekĩo, ona makoretwo maheithĩtie area ĩno ya Kabiti rĩtwa kuma o harĩa Mr. Kamande amanyitire mbaru. Kamande nĩ mũrata wakwa kuma twĩ primary, tũthomeire nake haha, na rĩu nĩ tawe gĩtina kĩa andũ aya othe, wĩra ũrĩa wothe makoretwo makĩruta na ndũgũ ĩyo no ĩgĩtũrĩte. Vile vile mũciari wa mwana ũyũ tondũ tũkĩrĩ nawe kanitha-inĩ, gũtikĩrĩ maũndũ mangĩgĩkwo ithuĩ tũtakĩrĩ hamwe nake. Tũkwenda kuga nĩ wega ithuĩ ta family kana ona arata a mũciĩ ũyũ twĩtĩkĩre atĩ Kioi nĩ athiĩte, na ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩka tũteithie mwana ũcio watigwo noguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩgetha ona mahĩndĩ make meiri matũmenyage mena kĩrathimo nĩ ũndũ ũcio ũmwe atiga. Ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ aria nĩ marĩtie nginya family, no handũ-inĩ ha thirikari nĩ ngwenda kũmũririkania
tukoretwo turi musimu-ini wa mbura, ni tukoretwo tukihanda miti, na ni wega andu a guku haswa Kabiti ward na Kamahua ward ndimwire tondu ni njui kwina nginya andu a Kamahua guku. His Excellency the President ni agoka rucio gutongoria uhandi wa miti bururi wothe, na tugakorwo kuria Karua Forest haria kurigania na Ndorome. Ni wega andu magetikira guka haswa andu a Maranjau na andu aria makiumite mugongo ucio wa Kamauha, aria mangihota guka kana aria mangihota kuringa rui ni undu wa Muiyuro. Gwenda gukinyia hau no ni ati ageni othe maigue ni recognized, haswa ona atongoria aria turuta wira nao tondu tutingikinyanira tutekuhota kuruta wira ucio matari ho, no ni gwenda mutungatiri unjitikirie recognize our retired chief haha ageithanie na capacity yo ono gohi handu ha kanitha no ni angiaheo, no riu to ndi haha ri na program niwe winayo ri reke ageithanie to ni umwe wa fraternity administration. Karibu senior. Thank you muno sibu witu ni undu wa kuhe kahinda gaka family iria tigitwo mutungatiri ona atungatiri aya angi othe mokite, MCA witu Mr. Chomba tondu tukiri nake guku, na aria othe mokite guku muriega. Ni ngienda kuga muci uyu ndi wa hakuhi muno tondu uguo horo wa Kioi Junior agwetwo tukoretwo twinake kanitha-ini, ndi mutongoria wa kanitha iyo, no riu ni undu wa age ni ndirarengeire muthuri wi haria witagwo Irungu wa Kamau ni ekuheo handu nigetha nake athie. Na hindi iria twari na mwana ucio guku twakurire wega na agikure mwana mwega, akibatithio na agikwo maundu maria mangi mothe macio mandikitwo hau. Koguo ona riria turaiguire nietwo ithuĩ tumunyitite ta mwana witu, na tondu andu ni maragia maundu maingi muno. Mundu agikua ndungimenya uria meranaga na Ngai, tondu na mundu uria woyaga mukanda akeita ungithie kumucururia ukoraga guoko gwake haha, tondu ndegwiciritie gikuo kiruo uguo, na hindi iyo guoko gwake kwi haha ni ahoyaga Ngai amuiguire tha. Koguo ithuĩ tũĩ Kioi mari uria mararirie na Ngai agitwo, na ni tukamukora kuria twetereire guthii guothe. Thank you. Ndikore kwaria muno igathukia protocol. Thank you. Urere muthuri ucio ruhi ni akoretwo chief miaka mingi nikio itana kararia the sitting chief tondu nani no ndikimukore wabici. Bwana asifiwe. Riu twakinya hau ni nda gwita the area MCA nigetha agie na ihinda ria kurehe macakaya make tucoka gukinyukia. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mwena wa kigongona family ya Kamande wa Kioi, ageni aria matucereire kuma Nairobi na miena yothe iria mokite, na itonga ciakwa, andu aya ndimetaga itonga ciakwa tondu haha ndi nio manjigite. Muriega inyuothe? Ni undu wa mundu uria utanjui njitagwo Somba na gwitu ni guku. Ni nyumite haha handu hetagwo Mihang'o, itura riria ririganitie na riri. Ndereirwo guku, rurite guku, ngacoka ngakorwo ngigia na interest na politics, na nikio ndi haha andu aya makinjihokera rucio rwao. Ni ona okorwo nguhuthira ndagika igiri na gitio kinene ndaigua ni kuri ateti megutumanite, na ndagika ciakwa igiri nie ngwenda
ngorwo ndina ndagika ĩmwe acio megũtũmanĩte ndĩmahe gĩtĩo na ndĩmatĩithie tondũ matirĩ gũkũ, mũndũ oke ageithanie na akorwo hena ũndũ egũtũmĩtwo auge. Ndaigua he mwanake ũgũtũmĩtwo nĩ Beti haha, na hakorwo he mũndũ ũngĩ ũgũtũmĩtwo, gwĩtĩkĩre mũke ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno MCA witũ mwena wa kanitha Reverend Evans na atungatĩri aitũ na andũ a mũciĩ na andũ a bamĩrĩ ya Kamande wa Kĩoi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndarũgama haha, ndarũgama na ndebe igĩrĩ. One, ndĩ wa itũũra rĩrĩ gwitũ nĩ haha Kĩanda. Namba igĩrĩ, ngacoka ngakorwo nĩ ũndũ wa kura cianyu iria mwĩkire mweri 9 wa kanana, ngakorwo ngĩrutĩra wĩra Beti Esawa. Githĩ ti nyumũgire Beti Esawa? Na MCA witũ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũkoretwo ũnyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno na matũũra maya, na njuge hakwa Kĩoi tũtirowaine, no brother yake Magua na Kamande tũkoretwo nake mũno tondũ nĩ ngoretwo ndĩ na interest ona nĩ na politics, na hakwa ndehe ndũmĩrĩri yakwa macakaya